ndakugeria murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ugocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe nigetha tumaniririe twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana tugithie na mbere kurora mwaka witu urahanaga atia. Tukihinda giki gikoragwo gatagati-ini ka Christmas na mwaka mweru, na turia turonire muthenya wa ira ni kahinda ga ku reflect mwaka waku urahanaga atia. Maundu ni marathire wega ni matanathie wega ni ati ingirekire na dineka icio nicio tuyuragia kihinda-ini giki, na ni koragwo ari wega muno gukorwo kiuria icio. Ririkana turia turonire ati ona Ngai riria ombaga thi na iguru ni akinyaga handu agacundiriria wira wake akona urahanaga atia na agakihe tik akaiga ucio rari mwega. Ugu ni hoya nguhoya ati effort yaku mwaka wi wothe maundu hi mari urekire no ukinye handu recognize ni mari kumega hi ni mari kumatanathie wega na Ngai agiguteithia gukikira hinya haria maundu matanathie wega nigetha ubange wega mwaka uyu Ngai agutuhe. Umuthi ndira turia atiriri, Ngai ni arahingirie. Ni ndiramenya especially tuhana ta believers kana ta andu metikitie Ngai ni kuri maundu twehokaga Ngai. Tariu ha rwiga rwa mana thimu itu ya mwaka mugimerari mwaka witu wa kwambarario. Nino ni time yaku ya kuyuria atiriri, Ngai ni aranyambararirie Ngai ni arahingirie maundu maria ndamwihokagira ni ekuhingia. Na maita maingi ni twetagirira Ngai na njira nene itugeterera Ngai oke na turumbeta, oke na ngwa, oke na marurumi, na unfortunately maita maingi ni maria Ngai okaga na tutiramona. Ona he handu aragia thiini wa mandiko akauga atiriri, riria ndokire mutiahingurire na riria ndetanire mutietikire. Maita maingi Ngai ni okaga agoka hi na njira nini ukaga kumurika organize. Ndiramenya wanaigua karugano karia kaheanagwo ka mundu erirwo ni Ngai ni ngugucerera na mundu ucio agikihariria muno, no riu Ngai ri ndokire uria mundu eciragia niguo eguka. Tondu eciragia Ngai eguka na hinya oke na riri ioke na njira nene muno, no andu aria mokaga ni andu angi ahuthirie. Na my brother na my sister, utanamba kunjokeria kiuria kiu kana Ngai ni arahingirie maundu maria uramwihokagira mwaka ucio, ni wega ucuthiririe wone ni maundu mariku Ngai arekire. Maita maingi ni twagaga kuona Ngai tondu tuticuthagire tutireflectaga maundu maria ekite. No he mundu aigire ati mugikuyu ndataraga maheo ataraga maumo. Tutaraga ni turekaga maundu hihi ni turekaga nduma ya ituhinge twage kuona utheri. Ni turekaga maundu maria moru matuturu twage kuona maundu maria mega hihi tungikorwo twikitwo. Na ni wega uikare thi urore ni maundu mariku Ngai aragwikire. Ni hawa kinyite mwisho waku Ngai agikuhonokia. Hihi ni kurwara wari murwaru Ngai agioka agikatia agikuhonia. Hihi wari hakuhi kurusu wira waku kana biashara yaku ni wakinyite mwisho waku Ngai agioka agiguteithia. We tokorwo thiini wa meciria maku ureciragia Ngai agikorwo ni akunyambararia no nginya yone mawira mamilioni maiganona. No hihi ni own way ndurarora kuria Ngai aragucibire mbia ati ni ungiari na mutino uthi thibitari ugukoste mamilioni ma mbeca no Ngai ni akuhonokirie mutino-ini icio. Ndurarora maundu maria positive Ngai agwikire. No age kuona tha cia Ngai agikorwo uramu expectaga oke na njira fulani. Ni ta Maritha na Mariamu riria metarire Jesu oke ahonie Lazaro wao. Thimu yao hihi ya mwaka ucio korwo ari mwaka ni Lazaro ahone. No Lazaro ndahonire. Lazaro ni gukua kuire. No andu aya mangiarorire ni mangionire Ngai ta Fero, ni mangionire Ngai ta hingia uria mehokete ni ekuhingia. Ni mangionire ta Ngai atanoka uria meciragia ni eguka. Ni mangiogire Ngai ndanahingia. No reke ngwire Jesu ni guka okire thutha wa matanya mao na handu ha kuonia Lazaro akimuriukia. My brother na my sister, wika reflection ciaku cia mwaka no kiuria kana Ngai ni arahingirie, wiurie kana Ngai ni arakuonekanire, Ngai ni arokire na njira iriku. Hihi Ngai ni arokire na njira utareciragia noke, Ngai ni aragereire rutire na we ura expectaga nokire na highway no. Tondu maita maingi Ngai ni okaga
rĩrĩa tutara expect nĩ gũka rĩrĩa gũthoma ciugo ciaririo nĩ Jesũ rĩrĩa Johana Mũbatithania arĩ thĩna-inĩ hihi ekaga reflection cia mũtũrĩre wake kana reflection cia mwaka wake ũgĩthira nĩtũramenya thutha wa gũtũma arutwo wake kũrĩ Jesũ nĩ gũkua akuire no amatumire marĩko marauga atĩrĩrĩ ndĩrona kũrĩa Mathayo 11 ũngĩthoma kuma mũraini wa kerĩ na rĩrĩa Johana aiguire arĩ njera maũndũ marĩa Kristo ekaga rĩ agĩtũma arutwo wake makamũria atĩrĩ we nĩwe warĩ ũke kana tweterere mũndũ ũngĩ nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ cokai mũkere Johana maũndũ marĩa mwaigua na marĩa muona atumumu nĩ marona na arĩa mathuaga nĩ maretwara na arĩa marĩ na mangũ nĩ marahonio magathera na arĩa mataiguaga nĩ maraigua na arĩa aku nĩ marariũkio na ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrahunjĩrio arĩa athĩni kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtakahĩngwo arakare nĩ ũndũ wakwa ũguo nĩguo ingĩenda gũkũmĩrĩria tokorwo hana ta Johana Mũbatithania weciragia Kristo no kire na njĩra fulani Jesũ no anyambararirie na njĩra ĩno no nĩ ũraga kuona maũndũ marĩa mangĩ mega ekĩte we wĩ njera weciragia nĩgetha Ngai oke no nginya kũrute njera Johana no nĩ ũraga kuona maũndũ marĩa mangĩ mega Ngai ekĩte nĩ ũraga kuona arĩa ahonetie nĩ ũraga kuona maitho marĩa hingũrĩte nĩ ũraga kuona arĩa aku ariũkĩtie tondu we ũrarora mũtũrĩre waku tu na njĩra fulani na rĩkorwo Ngai akũhingũra maitho wone wega wa Ngai ũrĩa ũragũkinyĩire na njĩra nene mwaka ũyũ wa 2023 wage kũhĩngwo ũrakare nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ ararĩkia na kuga kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtakahĩngwo nĩ ũndũ wakwa reke tũhoe nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ ũrarĩ hamwe na ithuĩ no twage gũkuona na njĩra iria tũreciragia nĩ ũgũka thĩinĩ wa meciria maitũ nĩ kũrĩ njĩra tũragũtuĩrĩire atĩ icio no ciongegera na Mwathani twacũthĩrĩria no tuone tũtanagera njĩra icio no hingũra maitho maitũ tuone njĩra cia mũkĩra nyingĩ iria ũragerire ũgĩũka gũtũteithia mĩtino twarĩ tũkorwo nayo ũgĩtũhonokia kũrwara twarwarĩte no ũgĩtũhonia no twage gũkorwo tũtinona mamirioni ma mbeca marĩa tweciragia nĩ tũkuona no nĩ ũratũgitĩire kuma mamirioni ma mbeca tũngĩarĩha nĩ gũkorwo twĩ thibitarĩ kana na macira Ngai wĩ mwega tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene teithia my brother na my sister agĩka reflection ciake ndakahĩngwo nĩ kuona tũtarahingirie ũrĩa kwĩhokaga nĩ kũhingia mwaka ũyũ nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya amen amen nguga kĩgia kũrathimĩra Ngai agwĩke wega nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo nĩ ndacokia ngatho na nĩ thengio nĩ ũndũ wa comment ciaku ona gũcia message ĩno tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ tindia thayũ Ngai agwĩke wega na gũtuge asanti sana nĩ ndacokia ngatho